Gĩcigo-inĩ kĩa Ilbisil kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Joseph Manji ũrĩa ũcagũrĩtwo ta mũtirithia wa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ngavana David Nkendienye acemanĩtie na aikari kũmenderia kĩoneki kĩao. Manji nĩ anyitĩrĩire atĩ rekondi ya ũtongoria wa Nkendienye ũrĩa ũretha gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa Jubilee nĩ ĩkũranĩire kuona arĩ gĩturwa-inĩ kĩu na hau kabere na arĩ na ũmenyo makĩria wa mabataro ma aikari a Kajiado. Najua kina mama wale wanaushanga hapa wanatengeneza lakini hawana market. We are going to open markets for them, na pia maziwa tutahakikisha ya kwamba we make the currents proper ili wawe wana upgrade their milk ili tuhakikisha ya kwamba at least we add value. Nake gavana wa kaunti ĩno Joseph Ole Lenku acemanĩtie na gĩkundi kĩa Agĩkũyũ arĩa maikaraga Gĩtengera na arĩa marateta makiuga nĩ mathutũkanagio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Ole Lenku eranĩre mĩeke mĩigananu kũrĩ ndũrĩrĩ iria cikaraga Kajiado. Watoto wetu hawana basari na hawajawahi pewa, tuongee tu ukweli, na saa hii sisi tunataka basari. Msidanganywe mtoke ndani ya serikali, na nyinyi kunifanyia heshima kuvaa kofia ya orange na rangi ya orange kwa sababu yangu, mimi nawashukuru sana. Mũcemanio-inĩ ũyũ Lenku ũrĩa ũratetera gĩturwa kĩu na tigiti wa ODM no ahũrĩire ndebe mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga akiuga nĩwe ũrĩ na ũhoti wa gũtwarithia bũrũri na mbere. Nawaomba nyinyi msimame na taifa letu na kusimama na wale walipigania uhuru ni kuchagua Raila Odinga na Martha Karua. Tiga Joseph Ole Lenku na David Nkendienye angĩ arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ nĩ Kato Ole Metito na tigiti wa UDA na Ambrose Kago ũrĩa ũrahũranĩra ta mũndũ kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.